mundu ucio akarutia ha hari kugarurania maundu oguo tugukoretwo tuga gikorwo ni mibango ya SHA na mibango ingi affordable housing mau mothe akarutia ha considering mogaruruku maria mokite thirikari ino tukiringithania na thirikari iria ikoretwo ho ri ngwiciria ino niyo thirikari irehete drastic measures na mogaruruku maingi muno makiria 2027 kungikinya ni mutongoria ungi ukaingira ri akambia ha wambere gatuge andu macenjagia maritwa title cia project nigetha yoneke tari project njeru no taru gutiri utiganu ona munini wa NHIF na SHA ciothe iraheana service equal o iria ciathiaga na mbere ukoro ria wathiaga na mbere ona riu ni hindu iguru muno ukira ucio koguo gutiri kindu mangitwira ati mageragia gucenjia nigetha manithi tondu matinahota gutoria bara ya kunina ukoro ucio wi top 10 na riu turakora ati mahingurite service andu acio metagwo facilities cia kuheana services ici ona facilities citari kuo niguo turonire fairo cia toro kwa DCI kigana kimajika kia andu ara marabokera bia na matiri thini wa mbeca icio wathi thibitari gutire no thini wa system gwi thibitari rihagwo no gutire wathi ground gutire thibitari tayo koguiga aikoro system yo ndirakoreta gukorwo ihotete gukorwo ni computer mathira macio ri gutire utiganu ireka gukira uria NHIF irekaga koguo kiria turacenjirie no ritwa turaheria ritwa turekira riri nigetha tuoneke ta twabatithia title njeru no rebranding no gutire turekire na ndĩreciria muthamaki uria ngioka no ureka system uria arutaga ya NHIF ithina mbere kiria yagire gwika ni upgrade kiria tahota gukinyaniria ikero ikinyanirie no tutia menyonyo ya gwiciria ati twacenjia title eno twekire eno tukuhota gukorwo tukihudi winki mu Kenya ona ngetwira ati ni hindi wina members ya ringi muno no wega no nawe umenye nyamu no na urahaire system ino no gwira ari ya mbeca nyingi cia mu Kenya totaru ni ndinagio shiringi 17,000 koguo ndinagio magana maria matinagio uri ungi koguo ona ngetwira ina andu aingi na ithu kuri andu aingi muno turarihira koguo kuringana na uria aningi ya mundu ihana koguo tukakiuga aikoro mbeca ni turarego cihana uguo ri service ige yagiro kwa more efficiency no ti hakorwo ati tuhana ondoro-ini ya tene koguo ga thirikari ire guka ni yagire kurora angorwo ni manyumba marakwa metagwo affordable housing manyumba maya matiaikwo ma thirikari na thirikari ndiagire gwikirira manyumba ma kwendia tondu county kuria yaka gwakwo nyumba thini wa county ikoragwo organization koguo yagire gukorwo ina manyumba rental nigetha mundu rotari no hoti wa kugura nyumba ena nyumba agikombora koguo nyumba ici ciagire nyingi ciacio ire thini wa county level inengerwo county icio tondu nyumba icio turaka itakire na thiri tondu akorwo nyumba turaka na magoti maitu ma Kenya basi nyumba icio itikire na mathiri koguo nyumba yo yareketa thiri nekeheo county yo yahenire mugunda ne county yo ri nyumba icio handu ha ciendio ri igakioga revenue na njira ya rental nigetha mundu rotari na totia ndothe meno hoti wa kugura nyumba mundu rotari no hoti wa kugura nyumba akiona nyumba cia gukombora no njira guteithia andu no ndungitura ati no ngita tukona one system ati one formula ati nyumba ni cia gwaka tukiendagia no twendie ndirarega no reke nyumba iria nyingi itugwo cia rental nigetha na wandu acio moka mari andu ageni taru aruto mwa thukuru aruto acio mena mbeca cia kugura manyumba aikorwo tutikira nyumba cia rental ri kuria mari githiandikwo koguo kuga mibango toyo karorwo na ni yagire korwo na njira yo nigetha county gatigagirwo manyumba ma ukomborithia no tikuhura bei nyumba ciothe na ndauga kiuria kiria kene twinakio ni accountability ya magoti ma turutaga ma nyumba mathiaga ku taru korwo president yaroga oro wegi housing ekunyitene na mabarabara koguo arenda mbeca ici turutaga cia housing gicunje giacio nakio arorie kwa mabarabara yo ni mix up tu mbeca cia nyumba ciagire kurigia nyumba-ini nigetha accountability igekikaga no ndungitwara riu ni manyumba waigania gwaka nigetha ningi urute kigena giki guku utware kwa mathoko ucoke tware kigena kiu kwa mabarabara njira yo ti njira njega ndeke barabara ikorwo na kigena giacio na njira ciakio ni kuri load fuel level na iyo ni njira imwe ya kurogota mbia caria njira ingi ya kurogota mbeca cia barabara no ndugatukanie project ya manyumba
umetukanira project ya mabarabara tondu gatagati-ini kau mbeca cia tukana ucio gakorwo wiguru muno. Mheshimiwa, ogwo urarie horo wigie affordable housing ri uririkane ona court ni tetete ni undu wa horo uyu horo wigie mbeca cigukorwo ikirekerio hari waki wa mabarabara. Muthenya wa ira thiini wa ngatheti hena report irari horo wigie tabarire imwe unit imwe ri andu maheo thutha wa kuheo ri makahamurithio na igatuo Airbnbs. No kuronekana ri hatiri no horo gutire no horo wigie accountability. Ogwo ni kuga president na thirikari no iguru wa watho ni makinya mariku mangitacukio. Berena ndora makomete ri ni tondu gutire ministry koragwo itare na nyamwito departmental committee na departmental committee icio cia bunge ni ciagire guteithia muingi na njira nene tondu cio oversight koguo no magire guthiururuka makoya report makamenya guku kurekiko niki giki nyumba cirekiko niki mari ka report makabitwo thini wa bunge nigetha bunge kaririria report iyo nigetha bunge thini wa report iyo bunge igekira wa mawatho maria magire kurumirirwo na nigetha kuria gutai na accountability ukaga na accountability no tungizembea kamiti cia bunge zembe kana ituika compromised wira ni ukurutikana githina kinene muno tondu acio no magikinyaniria kwira wa Wanjiku haria ara mbeca ciake irathira kawaru koguo njireo igikorwo mundu witagwo auditor general ucio no wa mbere na report ya auditor general ichambuagwo ni mubunge through committee yo koguo acio mateithania na njireo muga expose thirikari ironda ciao kuria iri kaugiririo na nigetha igatiga gukorwo ikihuthira mbeca cia Wanjiku na njira ya ngungo no ngungo yo iguturia kiritwo agoro committee itiraria. No riu thirikari-ini no ya President Ruto ni tukoretwo tukiona abunge matiaragia mawatho mahitukagio uria makinya koguo ucio ni undu possible rungu rwa bunge no mutinora mona ni kindu gitagwo independence ya nyamu gitagwo legislature na independence ya nyamu gitagwo judiciary cigi compromise on executive cirie gitanda na executive Wanjiku ni ukoro handu haceke muno tondu mundu hetwo mahinya ni thina wa katiba ma check and balance etagwo mubunge na ru mubunge atuika ni a compromise on executive wira wa Wanjiku kumenya kiria kiagire kumenyeka ndangihota taru mothe mubunge ri ni akinyite handu akona ni wega nyumba ciakirwo hindi ya Jomo Kenyatta nyumba ta KCC nyumba ruhonge rwa parastato rwetagwo Kenya Pipeline ruhonge rwa thondeka baita rutarathondeka hathara honge ta icio na iria gita Kenya Seed honge ta iria ta nyamu itagwo Portland unga thoko nyamu ira and profit ucihure bei ni undu haki utonga wa bururi o nene uthie urute moko-ini ma muingi uneane kuri andu private ndigona meciria macio ari meciria mega tondu utonga ucio ni utonga wa bata muno riria utigarite wi wa muingi na riria thirikari agire kugitira parastato ta icio no ungikorwo we wona hinda riaku niguo agire guciendia na ndorega guciendia nigetha indo transformed itware haha turorete njira ya kwendia indo icio ciothe tucoke tucitware campaign-ini ya 2027 na uguo niguo kuigathie na mbeca iria nyingi muno turoga accountability cia housing mbeca icio ni tondu itire na accountability gicunji kia mbeca icio no ikarumwo nyingi muno campaign na tondu ti accountable koguo marima macio mothe ni marima mubunge agire korwo athingite nigetha marima macio thirikari mahũthĩre gukorwo ikibora mbia tondu kuu ni kwebораgira mbeca. Ni urakorirwo kiona amwe ya ambunge makiugiriria makiuga two term koguo ona president aronekana towe utarahota guthoma kana ku read the room uria a Kenya maraigwa tondu gitumi kia ambunge ya gwika uguo ni kiriko ihinda-ini tariri garama ya muturire a Kenya ingi marenda mwihoko kuringana na wewe urakuire kugiriria kwao na njira iriko mutu wa mbere reke tuge atiriri bunge renda kura ni kuri andu metikirire kuhana ta mathire toro na thirikari na andu acio ni ara metagwo riu andu ara agukoya kwaya na njuge andu ingi nigetha mundu akioneka ni riria agia na kabata gake
ahuraga thimu wake nä gå kä oywo kana hihi agä na kabata gake nä gegwä kwo andå acio makoragwo makä na njuge o må ndå ena itua rä ake å cio raigua wega nä kå ya William Ruto no wega nä må kå rä a mä aka ä rä ä rä a mä tigaru tondå må ndå wä tagwo William Ruto ndagagå cokia mbunge kä rä a gwä ka å ririkane no gakorwo Wanjikå waku koguo rä rä a å kå ya må thamaki å kamenya kana wagä rä kå ya Wanjikå kana nä ya må thamaki no menye nä wandä kanaga nä William wandä kanaga kana nä Wanjikå wandä kana å ngä menya rä u mwandä kani no wagire gutia ucio mwandikani thengiå må no makiria mheshimiwa nä gå korwo hamwe na ithuĩ kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria na ningĩ thaa ici ũkiugaga kiugo kĩa mũthia rĩ thaa ici Mũkenya ndarehoka atongoria ona ndũmĩrĩri ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa ndũmĩrĩri iria President William Ruto arĩ nayo hĩndĩ ya campaign na ĩkĩringithanio na ihinda rĩrĩ koguo inyuĩ mwĩ ta mwena wa mũng'ethanĩro rĩ kana mwena wa kĩama kĩa DCP hihi rĩ mũrabanga atĩa gũkorwo mũkĩiguithia mũingĩ atĩ to mĩario maya nĩ maũndũ mũgakinyanĩria ũkĩrĩkĩrĩria wa mbere reke tuge rĩrĩa wendagia manifesto hana Bible tarũ mũbĩa kana bishop kana pastor ahunjagia na Biblia tondũ kĩrĩa gĩthĩ wa Biblia nĩkĩo aheaga andũ tondũ aheanaga irio cia ngoro na akahe andũ hope ya gũkorwo atĩ kwĩna ũthamaki ũngĩ thutha wa ũthamaki wa gũkũ nake mũndũ ũrĩa ũthiaga gũcaria thirikari athiaga na nyamũ ĩtagwo blueprint kana manifesto akamĩtambũrũkia na manifesto yake akoragwo amĩbangĩte akatigĩrĩra atĩ kũrĩa guothe thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩna marima macio nĩ amahingĩte thĩinĩ wa manifesto koguo nĩ ũrĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩretwo affordable housing ndikwenda tũgere njĩra ĩno tũragera nĩ tũkweheria magoti maya thirikari ĩkĩrĩte tweheria magoti maya twĩtĩkĩrie county tũcihe kĩndũ gĩtagwo goodwill cithi na mbere gwaka manyũmba harĩ cio na manyũmba macio county ĩkamenyaga kana yarĩkia gwaka marĩa gũtigwo namo ma rental nĩ marĩkũ na marĩa gũtigwo namo ma kwendia nĩ marĩkũ ũkanyita ngoro nĩ biacara ta mathoko nĩ ma county government handũ ha wĩikarage na mathoko kũrĩa igũrũ atĩ wonekage ta rwo ũraruta wĩra ũcio na wĩna wĩra ũngĩ mũingĩ wa kũruta mbia icio ũgetĩkĩra devolve cigaikũrũka igathiĩ kũrĩa county we wĩra ta thirikari nene tondũ wĩna nyamũ ĩtagwo COG na COG o tondũ deputy president nĩikaraga mũcemanio ũcio na president nĩ ũhotaga gũgĩikara thĩ na kamĩtĩ ĩyo nĩ wega kũmĩkaga sure atĩ mwĩna ka monitoring akahota kũmonta ũrĩa county iraruta wĩra na mwĩna report cia auditor general koguo nĩ mũrĩciaragĩrĩria mwĩna magavana na weta head of state tondũ tikuga tondũ thirikari nĩ ciathĩte cia county kũrĩ ona mbeca nyingĩ mũno iria cikiuma national government na no wega ta president ũgaikaraga na atongoria acio haha keheri-inĩ ũgakĩmeraga mbia ndĩmũnete ici no tũtirona ikĩrirũka kũrĩa kĩanda thĩna wĩha nĩkĩ kĩratũma atĩ county nĩ gũkorwo atĩ yanengerwo mbeca ta ici cigana ũna ĩratwara only 1% thĩinĩ wa development na nĩ ĩrarogota mbeca cia domestic tondũ county nĩ ciagĩrĩire kũ make sure nĩ ciagĩa kĩo mbeca cia domestic makarĩha mathĩna mao ma current expenditure nĩgetha thirikari nene mbeca iria yarĩmĩte gwĩ county icio tũgagĩcionegĩka development no na nĩgetha gwakĩonekaga thirikari ĩgĩka maũndũ no rĩu ũmũthĩ thirikari ĩdivoaga mbeca icio wacietha na kũu thĩ itironeka maũndũ marĩa thirikari namo ya promise nĩ ĩgwĩka matirekĩka tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũngĩrora ikĩro iria thirikari yatwĩrĩte nĩ gũtũkĩria nĩ yatuĩte cira atĩ nyamũ ciĩtagwo county aggregation centers nĩ igũkorwo irĩkĩte ũmũthĩ gũtirwo nĩ mwendĩku county aggregation centers nyamũ icio nĩ cia bata mũno tondũ wendia wa indo cia mĩgũnda nĩ ciona handũ ha thoko nene ya gũthiĩ kũgũragĩra ona andũ arĩa marenda gũtũma nyamũ export nĩ mona ha gũthiĩ handũ indo ciatuĩka aggregated koguo nĩ ũgũthiĩ kũgũrĩra hau ciona icio itirĩ irahinga na ndirona ikĩhinga ona rĩu akorwo nĩ nyamũ cigwĩtwo flagship project kwĩ project cia twakaga kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga kwĩ flagship twakaga kũrĩa Mũrang'a na county ingĩ cia flagship ithathatũ ona ũmũthĩ gũtirĩ ũrĩa ĩrĩa yarĩka na rĩu twĩ mwaka wa gatatũ koguo ngakiuga atĩrĩrĩ thirikari ona ĩgĩtwĩragĩra maũndũ nĩ kũrĩ maũndũ ĩkanaga atĩ ĩrarwo mangĩ manene mũno ĩkambĩrĩria maũndũ macio makaremera gatagatĩ na rĩu maremera gatagatĩ ũgakorwo
projection kana program icio cikahana ta ciakua na ciona kicio igakua koguo njuge ati ni wega thirikari ri guka kiria wauga ni ko implement ugatigirira ni warutia kiambiriria na ni wakinya mwisho na nigetha ugatiga kwambiriria project makiri ukamba ukarikia project zone 1 ukarikia kinya mwisho utanambiriria project njeru na nigetha bururi ukorwo ndu na kindu gito white relevance na white relevance ile tuothe twina cio ciambe cirikio nigetha tugie na value of money na iyo ni njira ya gutongia bururi no tutigikorwo twekaga budget umuthi tugithi mwaka onge tugatigana na icio cie manuthu tukambiriria ingi njeru icio igatigwo tutiri tugathoka bururi tukamenya value ya mbeca niki no korwo no twambe tutigirire ati ma project maria mothe kana ni ma miako kana ni maki woka we wathurwo ta governor tigirira ngono kora kiharo kirakagwo ni governor ucio rari kuo handu uthi ukambiriria project ingi aborikie project yo wakora inuthu no ndugauge ati tondu ukwenda kuona project yaku njeru ati no gatigana nayo na icio ni mbeca ciari cia muingi na mbeca icio itigacoka muhuko no warikia project yo ni ahena value koguo njuge o tore bunge mekaga to mungi gora ati kirathi kirakagwo ni mubunge uria urainukire kirathi kiu no nginya biarikie na ni watho tondu ndungira kurikia project yo tondu project yo mbeca itingitwarwo handu hangi na andu aria metagwo kamiti iria nene ya board ndingikwa approve mbeca ingi utarikitie project yo kukorwo na terms na condition nigetha tutige kuona white relevance mbeca citu ikoragira kugura uguo na tungitikira kuruta wira uguo na in that consulted effort ni tuko tutari na wastage na twaga wastage tukona value ya mbeca thegi muno makiria mheshimiwa ni gukorwo hamwe na ithwe rucini rwa umuthi asante sana ni tukenaga riria woka thiini wa arahuka rikiratha thegi muno makiria cio mamubunge wa Embakasi North James Gakuya niwe twakorwo nake rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi turekirira muno gukorwo tukirikira cigie maria President William Ruto arekirire urito muthenya wa ira ndumiriri-ini yake kuri bururi cikaro-ini cia mbunge tuthiite wega muno makiria tugukorwo tugikiria na rugambi kana tukiamukira rugambi rwa Kameme TV no mbere ya twikite uguo ri ni wega ngoro ngikumenyithia ndumiriri haha hihi tugithiaga na mbere na ningi no wega ngoro ngikuririkania ukorwo ukinyandikira ndumiriri kuria mwena wa Facebook ni ngukorwo ngimurika ndumiriri cia